Nĩ mũtaratara ũrĩa ũrongoreirie arĩithia mahiũ mwena ũyũ wa Kajiado kũrĩa megũthecerwo mahiũ mao hatarĩ marĩhi. Mũtaratara ũyũ umĩte na gũkorwo mahiũ magĩkua nĩ ũndũ wa mĩrimũ ngũrani. Thirikari ya kaunti ya Kajiado inyitanĩire na arigitania mahiũ nĩ mathundũrĩte atĩ nĩo megũkorwo magĩtongoria mũtaratara ũyũ. Kĩaria hĩndĩ ya kwambĩrĩria mũtaratara ũyũ gĩcagi-inĩ kĩa Idalmat kaunti-inĩ ĩyo kũrĩa mahiũ macio marathecwo cindano cia kũgirĩrĩria mĩrimũ ngũrani ya mahiũ, Gavana wa Kajiado David Kendianye nĩ araugire ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũrĩithia wa mahiũ mwena ũcio. As a county government, we have invested heavily in vaccination and also taking care of livestock, which is the backbone of this county. Kendianye nĩ augĩte thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mahiũ megũkorwo magĩkua kũrũmĩrĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩgitĩrwo. Mĩaka ĩna mĩthiru makĩria ma mahiũ milioni 4 nĩ magunĩkĩte nĩ mũtaratara ũcio arĩ njĩra ĩmwe ya kũgirĩrĩria mĩrimũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Mama